Ah, karibu sana bwana Kamau. Umuthi ngenirwo ni ataramu mari yothe. Karibu sana. Thank you mona ni ndwako nyitoge ni guko kwanyu. Niguo. Ah, ni genete guko ni kondo ite da guikara muno itokite. Niguo. Ah, ni dai guko muthenyonge na muthi no doka. Na doka na mutaramu umuthi. Niguo. Nake niguo agituanie uria tugika marigo ma twirega kuhanda. Karibuni sana. Yes. Na ni bona kama u ndokire otene. Toni ndo dikimaga haraihu. Na arimi ane makigite bune tukire gwitika. Tuone wiro ukuringana uri ohana. Tona marigo maya mawo ni mathaka muno. Ndeto rekwa jita omose sigige wa Kaigai. Na nini chairman wa Chania Ward CDDC kana Community Driven Development Committee. Ira ithi ni waga tondu North Sabu County, Kiambu County na ward ya Chania makwa Mwirigo Block. Na nigedekire mumemba wagikundikitaga the Gijes self help group kirekore tugikihanda marigo kagikore tugikirima urimi wa marigo matisio kacha na tukoreto tukihanda kuhuthira njira cia kireu na njuge nituteithikite muno ni tondu agithomo kuhitukira taramu ara tukubakoreto magitutwarithia magitutwoni uria tugwika na magatutwarithia na njira cia kireu nigetha tuhote kugia na faida tuongerere maciaro na tuhote kugia na faida thiini wa mihuko itu na guku turi ni mugunda wa the Gijes self help group na niyo demo farm ito kuria tukoretwo tugithomera na tukokoretwo tukithoma hamwe na arimi aitura rire na riu nikio ngwenda kumanyita ugeni na nigetha tuthomithio turi hamwe nao ni ataramu aria tukoretwo tugitwarithania nao na nigetha wiro mwega uguo turutite uko tugitwarithia turi hamwe ndake na muno ni kuginyita ugeni mugunda ino wanyu arimi muthenya wa muthi muthenya mwega na nyambe ndigwete maritwa makwa ni Peter Kamau de Girigasa guku Gatundu North na ndugamireire muradi wa narigi ni muradi ukoretwo ugisupporti muradi uyo toy wa marigo uko turi na variety ya marigo na ni tukita mugunda uyu ni twahathie marigo maya na nginya makinya haha makinyite riu umuthi twina mwarimu ni agututwarithia uria marigo riu makinya haha mendaga gwikwo atia nginya o makinya guciara ni maundu marikwo mekagwo maseha gwatia matigaiwa maigana irima-ini thumu ikira gwatia bataritha ikira gwatia mai mahea gwatia macio mothe ne gututaria muthenya wa muthi kwoguo ni thengio karibu bwana Delito asante sana bwana Kamau ni gutucerera ha maritwa njitagwo David Delito ndutaga wira na ruhonge rwa Girigaca guku Gatundu North wira wa urimi na riu muthenya wa muthi niguo twararirite na arimi aya guka guthoma maundu maria mekagwo marigo maria twitaga field maintenance na turenda turute wira ucio niguo tugakorwo tukiona faida iria yagiriire thuthakurikia gukuria marigo maya na githomo kiu gitu kwenda twanjiririe hari irigure haria niguo tuone niki kia twagwo nukorwo tugika niguo tugakorwo na production iria yagiriire maya nimo maria maundu maria twagwo ni gukorwo tugika thiini wa urimi wa marigo umwe wamo uri gukorwo ni turaiga mugunda wi mutheru kurima ria ria ringimera thiini wa marigo maria tuhandite tucoke thutha wa kurima ria riu no tuhande mimera iria ikuaga ihinda inini gukura tondu ni marigo twahanda matiraihaga oro rimwe na makoragwo spacing ya mweri njarie muno uguo tukorwo na mugunda munene uikarite utari kindu na nä gå kå gwitå gå kå gwitå mä gå nda nä mä nini tåtingä abondi gå te oronaha oronaha kahinda-inä kau ka marigå magegakinya gå tuä ka nä makå neneha no tå rä age kä ndå kä ngä gä gä tå he maciaro na kä ondå uga no tå korwo na mboco no tå korwo na mbembe no tå korwo na thå kå ma kä ndå gä othe kä ngä kå ra spacing icio ciothe iratigara kuma hau marigå tå handaga thä inä wa mbakåri mbakåri o nä irima rä a twenjaga rä rä a biti ithatå by ithatå by ithatå box tukorwo tå rä hete thumu na bataraica thä inä wa mbakåri ä yo ya irigå nä twagä rä irwo nä gå korwo tå igä te he hatheru hakarä magwo kaingä kaingä na kå ngä hotekeka no twä kä re marå ci no ä korwo ä rä ya marigå momå kana macio ya momå kana o kä ndå kä rä a gä othe tå ngä korwo twä nakä o kä ngä hota kå igwo hau nä guo tå girä rä rie rä tiga evaporation maä matige kå evaporate na ihenya må no hau mbakå ri-inä ä yo nä guo maä marä a magwä kä rwo maritä-inä rwo ho haya gå kå gwitå mbura ĩrĩa ĩkoretwo kuo ti mbura ya kũigana ũguo mũno ũguo nĩ tũkoragwo na marigũ maingĩ rĩa kwĩ mbura na makanyiha hĩndĩ ya riũa nĩ ũndũ wa kweherera ũndũ ta ũcio twendaga kũrĩma na drip
kana twenda kurima na mai ma irrigation through drip niguo marigo magaikara mahetwo mai hindi iria kwara niguo production yamo maciara mamo makorwo mari constant makorwo maigananiirie theini wa mwaka na kuhana uguo murimi uhota gukorwo agitara mathabu make na hota kumenya hihi niki angihota kuona theini wa mugunda wake kaundu kau kange gakeri ni guceha kwa marigo guceha kwa marigo ni maundu maita meri maundu ma maita meri undu atungianjiriria naguo theini wa irigo riria ria tissue kasa ritire kienja gokaga kari karigo kanini muno gaciarithirio theini wa laboratory tugoka tugakahanda kahanda ni gaikara gakirutaga thuna gaikara gakirutaga thuna gaikara gakirutaga thuna na thuna icio oria muwi ni kuria iraria karigo kau karuta thuna ciothe no kuria iraria ni kuria iraria ni kuria iraria kuria iraria ugo irigo rutingihota gukura na njira iria yagirire twagundu guikara tukirengaga thuna icio tukiheragia tukarenga tukiheragia tukarenga tukiheragia tutigite irigo rimwe riria twahandire nyina nginya mweri-ini wa gatandatu thutha wa mweri-ini wa gatandatu ni tugetikiria karigo kamwe tuu tukurengaga kamwe twitikirie niguo kienja gikorwo na marigo maita gikorwo na marigo meri yakorwo na marigo meri riu twageria kubanga irigo rirwa ririciaraga tondu tutingienda gukoragwo ati wagetha marigo maku ta mbembe magathira tukwenda o ihinda o ihinda o mweri o mweri o mweri o mweri wakoragwo gwaku gutire ni kuroneka marigo ma kugethaga haya kumia mweri-ini wa gatandatu twatigia kienja kiu kina marigo meri nyina na muiritu umwe tuthie na mbere kweheria icio ingi kweheria tumarigo tuu tungi tucaka tuu tuothe thuna icio ciothe tuthie tweheretie nginya mweri-ini wa kenda thutha wa mweri-ini wa kenda ni tugetikiria gacucu nako gatigwo tutigwo na kienja kina marigo matatu theini wa marigo maya matatu tukorwo tumabangite ta mahiga ma riko niguo makorwo meyariire kienja na njira iria yagiriire kumia hau tungicoka coka na thutha hanini ni twagirwo ni gukorwo tugikira irigo ria twagirwo ni gwika top dressing tondu marigo maya tondu saka cici irauma no kuria ikurite no tukugeria gucokereria fertilizer ya top dressing ya CN niguo marigo maya marute mathangu ma gutosha niguo rikorwo rikiharĩria kiria riraiga thĩini-inĩ wa kienja na kiria rikahota gukira gigakuo ni marigo maria makagethwo haya guceha kuu kungi gwa kiri twaruti twakinyie hau irigo ni riri macoya na macoya macio oria rirathii riraihite macoya macio maria manathi ni mathia mamwe makagoya makahutia thi riahutia thi niho igunyo igutambira kana tutambi turia tungiuka kunu ha irigo riri macio tuthiage ni guthii tweheretie riahutia thi tukeheria na maria mothe mangikorwo magitani rangi wa yeru macio mothe matiratuteithia macio twagirwo ni guthii tweheretie tweheretie no ona tukiheragia tugatigiria irigo mathangu ma gutosha tondu mathangu macio nimo makuruga irio irio icio nicio ikuigwo kienja na irio icio nicio igacoka gukuo ni irigo riria rigatuika ni rikwendio kumia hau twaceha uguo marigo maitu ni magukorwo me mega na tungienda kungihotekeka o kienja o kienja o kienja gigakoragwo na marigo matatu haya tungicoka na haria mbere thutha mbere ya mieri kenda theini wa mieri kenda turi na marigo matatu already no matiri hamwe matiri at the same stage of growth kuri ri hakwi guciara kuri ri nuthu na hari gaka gacucu tungitikira irigo riri ciare tondu maya ni marigo ma tissue kasa matibataraga gwikirwo miti ni karigo gakuhi tondu na miti iyo ya gwikira guku gwitu ndituraga ni karigo gakuhi na gaguciarirwo haha hakuhi thi na ni gaguciara irigo inene ringihota guteithia murimi uguo irigo riwona riaciara aria nina kindu mieri iri kana mieri-ini iri hau uguo ni twagirwo ni kurenga kiongoro ko kiongoro nakio ni kuria kiraria na riria kiraria kira compete na marigo maria tungikagetha tucoke twanira mweri-ini ucio ungi umwe turute tunyamu tutu twitagwo ngugutu niguo tweherie mirimu iria ingikorwo ikihutia marigo maria tukagetha fingers iria tukagetha tweherie tunyamu turia turi kuria muico-ini niguo irigo riu rikorwo riri itheru rikorwo rititina handu hangikorwo he haigu hangiiga tutambi turia tungicoka kurithumbura matuku-ini ma thutha kumia hau marigo maitu magakorwo makiambiriria guciara kana tukambiriria kugetha marigo basi itu ya mbere tukambiriria kumigetha thutha wa mieri ikumi nena kana mwaka na mieri iri kumia hau kaundu kau karicokagira o mwaka o mwaka o mwaka kiria twatigia no kuheaga marigo maitu thumu o mwaka
na kumaheaga top dressing mwaka lita rimwe murimi ne twathikiriria mwarimo uria tutaririria uria marigo marikia kuhandwo mekuria mugunda uria mugunda wikagwo na nicotetire routine management practices ni atoririe marigo maya nogia maikare makiagwo mai na atutaririria ni wega gutambia mai mugunda ugamahe drip irrigation acoka atwira irigo riri niri kana mugunda ucio wa marigo ni ukwenda kuhandirwo indo ingi cia gukura na ihenya rigiti indo ta mbembe kana ta mboco indo ucoka urute hata mwaka umwe kana kimera kuringana na kiria wahanda na niguo mwiri a marigo maya maigane gukorwo ati no urahuthira mugunda ucio undu ni turakimenya uria turaugire marigo tumatigithukanagia fiti kenda gwa kenda tugacoka atwira irigo riri ni rigucoka rirute thuna raruta thuna ni hagiriire tutikareke thuna icio cingihe tutegagie thuna o ithatu hari irima rimwe na aciita nio nyina kairitu na gacucu na igabangwo wega na atwira ni ta mahiga ma riko acoka atwira ni wega gucoka kuruta mahuti maya marathuka okwa ni riahia ni riua ni rioma ukaruta mahuti macio kana mahuti maya marahutia thi ukamaruta na ukareka no ndugarute macio ya mothe andu waruta ni ukunina thani iria cithondekaga irio ya irigo na acoka agitwira ni wega wanina mieri itatu ukongerera fertilizer ya top dressing na ugacoka o rita rimwe mwaka ukongerera thumu niguo irigo riri rikare rihunie hindi ciothe na riahuna ritikonana na mirimu kana ni rigucoka rirute irigo inene riria ririciara ni acokire atwira irigo ria ni rigukura after mieri kenda ni rikuruta kiongoro riruta kiongoro ni ucoka urute kiongoro kiria ukirenge na niguo irigo riu rikore riri na hinya na ritari na gutambaniria mirimu na tweka maundu maya ni tuyonaga marigo mena hinya na irigo riguthie thoko na rikona mbeca njega. Somebody tell me you're